Rĩkĩarĩ igongona-inĩ rĩa mitha kanitha-inĩ wa Catholic wa St. Teresa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya gatagatĩ, mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte ona thengia wa ngayũkano iria ikoretwo ikĩyumĩria, thirikari ndĩracindana na atongoria a kanitha na nĩ ĩratĩa kanitha ciothe na mĩrũgamo yacio. Kwanza sisi ni waumini na sisi tunaheshimu kanisa. Hatuna mashindano yoyote na dhehebu lolote na kanisa lolote na kiongozi yeyote wa kanisa. Tutashirikiana kujenga makanisa, kusaidiana na makanisa kulingana na vile kanisa linataka. Wale ambao wanasema tuwasaidie, tutawasaidia. Kuona thĩna wa mĩtino ndaraca-inĩ ya Nithi ũthiĩte na mbere kũgũmĩra aikari a kaunti cia Meru na Tharaka Nithi, Kindiki rĩu eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria mwaki wa ndaraca ĩyo ica-inĩ ikuhĩ. Last month tumepata pesa wakati rais ameenda China. We will now build the Nithi Bridge ndio watu wetu waache kukufa. Mimi mwenyewe ndio nitakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara, wa hiyo daraja by the end of the year. Na unajua mimi sio mtu ya kuropokwa. Mimi sio mtu ya kuongea hivyo. Ukisikia hivyo ujue kila kitu iko kwa mutaratara. Mimi mwenyewe ndiye nitakuja kuanzisha ujenzi wa daraja. Kindiki oho nĩerire aikari a Meru tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere ta waki wa thoko 13, ũtambia wa thitima kũrĩ mĩciĩ, mathukuru o hamwe na thibitarĩ itanyihĩire 20,000 o hamwe na waki wa barabara itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Ni mambo ingine tungoje, mambo ya mashindano ya siasa tungoje. Tutamenyana siku ile ya campaign and we are not worried about anything. We are okay. Kwa sababu wale watu tunashindana nao, even them they had their time. So mimi nikiwa deputy president after 2 years and a half, mutaniuliza ni nini umetuletea hapa Meru County, si kweli? Thutha wa igongona rĩu Kindiki ohire thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa atongoretie tabarĩra ya mwanya ya gũkũria andũ kĩwonjoria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.